Riboti ĩno ĩhithũkĩte thikũ ithano ikiinĩkĩrĩria kuma rĩrĩa thukuru ciahingũrirwo. Kaunti nini ya Thika ĩkĩgũmĩrwo nĩ thĩna ũyũ na njĩra nene, ũndũ ũrĩa umanĩte na gũkorwo gĩcigo kĩu nĩgĩtukanĩte na ndũrĩrĩ nyingĩ, makĩria kĩmũrĩka thukuru wa mũthingi wa Barracks ũrĩa arutwo makĩria ma 500 matarĩ maracoka thukuru. Tũrapĩra o aciari mamenye na thĩna koguo mareke ciana ciũke ithome ihote kũrĩkia mathomo ma tamu ĩno matanacererwo. Na ũndũ ũcio nĩ wagĩrĩire tondũ thikanĩra gũtirĩ mũndũ angĩgitĩra o harĩa arĩ na gũtirĩ handũ hena thĩna, kana nĩ thutha gĩthurano kana nĩ mbere ya gũtirĩ na thĩna. Koguo nĩ tũra appeal metĩkĩre go cooperate nĩguo ciana icio itikũrwo mahinda mao tondũ ma nĩ mahinda magĩrĩire ma kũrĩkia gĩthomo kĩao. Riboti ĩno ĩgĩkindĩrwo nĩ mũrutani mũnene wa thukuru wa Umoja, akiuga thukuru wake arutwo makĩria ma 120 matigana kũhũra riboti ona thutha wa tarĩki cia kũhingũra gĩthomo gũkinya. Mararagia thukuru-inĩ wa Umoja mwena wa Thika, igongona-inĩ rĩrĩa rĩrathaganĩtio nĩ kambuni ya Vine Park arĩa maraheanire desk 60, mũrũgamĩrĩri mũnene wa kambuni wa kĩhinyĩrĩria iganda ingĩ mwena ũcio gũtambũrũkĩria Wanjikũ guoko. Today Vine Park decided to present or to donate 60 desks to the class 8 students of Umoja Primary School. We also decided to donate 2 desks for the teachers. The main reason is because we want to encourage the students as they sit for their exams. We want to create an amicable atmosphere in the classroom, and we also want to be part and parcel of the society. Ona kuri uguo Maina nĩ orĩtie aciari matikagie na hũro yothe kuona ũgitĩri nĩ ũgacĩrithĩtio na njĩra nene. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Maina Kĩhumo.